makoretwo makiuria Apostle muno. Apostle, karibu sana. Asante. Reke kwire messages iria twambukagira haha na muthuri gwitwo Njeka wa Digital. Ni nyingi muno like every day. Andu makiuria kayathire ku. Kai wo ndirenda kwirira mundu gwitwo Simon Kibe kana Nyari. Matwetherewe. Okay, mathire ku. Nĩ kwenda nĩ megucaria. Niĩ ndio kuo bai. Uri okuo. Ndio kuo. Bururi no uraka bururi. Bururi no turaka. Mundu akagera haria ekuhota. Haria ahotete guikara wega. Hau niho thondekaga. Wekira kahiga gaku. Na yo gokogekira. No rio ngio kagekira gake. Turageterera president atubange kinya atuhe muturite. President ri andu matire mamenya president ni nyabara. Aruti awira ni inywe. Nyabara arugamaga hare no nyabara niki? Ni supervisor. Supervisor gutire wira arutaga. Arugamaga haria mutugote akamwira haria ti hega no ndarutaga wira ni ithu turutaga. Riu ni ithu turute wira. Tondu ni mwathi mucie president ndari gwetia mutu ni mukaguo. Ndakionire kana ciana ciako. Ndionire kada gikiuga ni rararira ekorota president. Ni orota president na moririkania atiriri. Moi ni amerire atiriri mwe riria mautuga tucokerie saitoti arudi. Atwetwo ni amucokia ri. Ni thaburia cigana cia ngima ciongerereka gwaku. Rajita. One thing andu matire mahota kumenya ati muthamaki ni guthamaka thamakaga. No jaguti cia muthamaki ni andu aria thamakagira. Na muthamaki ri ariaga gitonga na njamba iriaga gitonga. Rajita? Hingo ciethe kuma tene. Muthamaki ndari kindu akoragwo nakio. Na njamba gutire kindu ikoragwo nakio. No ni kuri itonga cia bururi, itonga cia ruriri. Icio ndio ciariagwo ni andu acio eri. Uguo tugicoka mwena-ini wa Ruto kijambe ngeithia andu aya ni tuingira uru muno i tuingira kiundu kio agency apo iria rikiriria ucoke utire atiriri bururi uhana atia. Riu ni njigitagwo Apostle Ndura wa Waruingi na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Na ngoragwo haria handu hetagwo The Synagogue, nyumba koragwo hetagwo Coffee Plaza, niho tuhunjagiria. Coffee Plaza ĩ barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue, eng'ethanĩire na stage ya Easy Coach. Ũngĩũka ngorofa ya mbere, ngorofa metanaga na gĩthũngũ mezzanine. Nĩ mezzanine ĩkoragwo nĩ hau. Mezzanine nĩ ngorofa ya itonga. Rĩu nĩo magĩkoragwo kũu, tondũ tũkĩrĩ itonga na ithuĩ tũgĩikaraga kũndũ kũrĩkũ. Nĩkuo tũhunjagĩria. Na kanamba gakwa gakoragwo 0722 239 555 0722 239 5555. Kuri ndo maguthikiriria matetigiriro wi muhunjia niguo maugaga moragia atiriri kayahonokire riu kariki kumanyitite nginya umuthi moragia kayahonokire kaitagirirwo ni kuhonoka. Rajita no ikire kibune fane muno kayahonokire mwa expectaga atia yani kadari ke nigetha gutuike ati kai ahon no expectation kai ahonokire tondu mwatigirire ndeko ndi munyu abangie ndi muicie ndiki no ni ndari mwambiriria na mutongoria wa gikundi kiari gikananie kuringana na watho na ateti a Kenya gitagwo Mungiki. Ndio andu aingi magwigwa duku tauta kukuna kundu kungi maigwa turi makaigwa mahenoko atumia makaigwa mahenoko tondu ni gutuika ati ni twameraga marihe mathire ma cũcũ wao kana gwatuika Mungiki wari ni kunu wari wa kuragana Mungiki wari kindu kiuru kegwire mundu taumagarite oino nyina oi kuruga na mundu utari mwana ri dai ururu wa mwana kana uritu wa gukorera na mwana thaici niguo andu maralani anake othe maretwo jensi ri metirwo mikora magitwa ici magitwa ragani na most ni ciana citu
itire cia ona itire cia kanyũ nyũmba ũguo andũ mangĩtua gũkũhaka kana kuga kaũndũ koru gũkagũkonie no mauge na kaũndũ koru nĩ kendagia gũkĩra kaũndũ kega nĩguo ti kuga ndarĩ mwega ati kuga andũ acio marĩ ega twarĩ na andũ aganu no anyita aganu piũ no tũtiarĩ aganu ũguo andũ maugaga no twarĩ aganu no anyita no tũtiakinyĩtie baganu no nĩ mwakĩrĩte Gen Zs tũtiakĩrĩte Gen Z ai tũtakĩingĩrire mbunge ni handũ ndakinyire hau nja ya mbunge moragĩte mwanake warĩ wa Mungiki mwathiĩte gwĩka atĩa mbunge gũtwara nĩ mbunge yahĩtũkĩtie tũragwo tũgĩthiĩ nginya hau mbunge na tũkuĩte kĩimba na tũkĩmera kĩũria kĩmwĩra kumania na ũmũthĩ nĩ mwona nĩ tworaga nĩ twathi gũthika na kumania ũmũthĩ tũrĩthikaga na inyuĩ mũgathika tũrathika na inyuĩ mũgathika rĩu mũrahe mbunge mũkana mbunge na thirikari rĩu twathire harĩa center ya thirikari harĩ erĩ nĩgetha tũkigwo tondũ kũu kũngĩ nĩ office of president kũu kũngĩ nĩ sheria kwa arĩ wa mũci wa kũhingo ĩyo kũrĩa kũngĩ nĩ city hall kũrĩa kũngĩ nĩ ĩno nĩ mbunge haha twendaga kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo atĩrĩrĩ mũrĩthikaga na ithuĩ tũgathika ithuĩ tũtiacokire bara rĩngĩ nĩguo twamĩra na kuma hingo ĩyo matiatũragire rĩngĩ nĩ matũheire gĩtĩo tondũ nĩ maiguire na tũkĩmera nĩ twathi gũthika na tũtirorania na tũtirĩ na mbara ũmũthĩ no tũka kũmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wa mũico tũrathika nĩ ũndũ wa rithathi no nĩ gatene kwarĩ 2001 nĩ gatene iko ndiakĩrĩka kijana ũcio ndaciarĩtwo ũyũ na mami wao ndarĩ mũhiku 2001 rĩu ciana ici cia Gen Z anake yanio maciaragwo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩcio ciana citũ rĩu nĩ thakame ĩyo yes nĩ thakame ĩyo rĩu nĩ continuation rĩu haha ũrĩa ĩrokire rĩ ithuĩ twarĩ Mũngĩki twarĩ Agĩkũyũ rĩu haha nĩ mareheririe Ũgĩkũyũ maroka rĩu nationalist ũndũ nĩ ũrĩ marũngo whatever you are seeing Gen Z mareka ti atĩ nĩ ngoma ĩ hau nĩ Ngai nĩ thabarĩ ĩno yambĩrĩirie hingo ya Mau thabarĩ ĩno yambĩrĩirie rĩrĩa twahũrire mũthũngũ baba mahũrire mũthũngũ baba nĩo matũciarire tũgĩũka tũkĩoerera Mũngĩki tũgĩtwarithia tũkĩehera Gen Z na twaciara ciana nacio ciana ciranjia kũruta wĩra ũyũ tondũ wĩkĩra ithuĩ twĩkĩrĩa twarĩ ciana cia maithe macio marĩ Mau rĩu nĩ ciana citũ nĩcio cirokire ciaikarire kagap nĩ ciana citũ no rakiuga nĩ arerwo kũmũkĩra hĩndĩ ĩyo ciaraga mwana agatuĩka kĩgege we baba wanyu nĩ Gĩthũngũ no ndĩmũcinde yes baba wanyu nĩ arĩikara thutha wa microphone abana nĩ kũigua iguaga agathaka kũrĩa itũũra akauga ũcio kĩu nĩkĩo kĩhĩ gĩakwa no kũigua nĩwe ũrauga thikũ ici ti mũkũrũ ũguo ndaragia ũguo ti mũkũrũ ũguo wewe akinya kambe nĩguo aragia na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari o wothe nĩ akenaga akĩona ciana ciake nĩ ciatuĩka njamba koguo nĩ coinage nĩ rĩrĩ nĩ program ya Ngai ĩrutaga wĩra systematically ithuĩ tũrona tarĩ ũkawaida no ti ũkawaida Ngai nĩ arĩ system yake ya gwatha thĩ ĩno Ngai nĩ arĩ ũthamaki na ũthamaki ũcio harĩ ũrĩa aũgenerataga tarĩu nĩ tũrorete rĩrĩa twarĩ haha nĩ ndakũgũta hutĩirie ngĩkwĩra thĩna mũnene wa maũndũ marĩa marekĩka na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra haha hena rũrĩrĩ rwa Somali haha hena rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ haha hena anake kwaga mawĩra haha hena kwaga gũthikĩrĩrio tondũ ona thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ ho mũnene piũrĩ na mũgathe Ruto niĩ ndĩmwendete kĩthĩna ũrĩa tu na harĩ korwo nĩ agĩe mũndũ tu gũthiĩ kũmwĩra anyihe tu tondũ ici nĩ ciana akinyihĩte biũ ena mĩkora nĩerirwo nĩ Gen Z ciana ici citũ tũroiga agũithia finance bill nĩagũithire finance bill nĩerirwo orage ndundu ya ministers akĩeheria rĩu thĩna wĩkũ nĩkĩo ngũtarĩrie cira wa Kĩrimũ ũtũraga kĩharo
Nwanyita cira kiri muturaga kiharo na hindi ciothe ri ungikenda kuhota andu tuika kirinyiha onyehe biu nyiha biu Kibaki no kire biu gutire mundu ogiriirie Kibaki tondu Kibaki ahingagira nyumba na agetwa kirimu gia biu no ndakuririkana tamu ya mbere ya Kibaki miaka 3 ni arumiro muno agitagwo kiguoya ni matia mu understand twacoke ko mu understand tamu ya keri wira uri arutire tondu ndanirire gutire mundu waturehirie magoti maingi no uri waturehia magoti maingi ta Kibaki no atuhinyire tutekomenya atuhinyire tukiuga thirikari eno magoti maya rutu ekirite no mumekerirwo ni mundu gwitwo Kibaki no warehire VAT no wongereire maundu maingi muno na Kibaki tondu ni wa gutumia ri tutia muiguire akiaria ndaturirie ni raturenga magoti ndaturirie ni reka maundu maria mangi arengire tutekomenya na arikia kurenga gicokaniriria tubeca agiaka mabarabara agia gutire mugathe Uhuru gutire kabarabara arakire ni kurikiriria ararikiririe wira wa Kibaki mugathe Uhuru gutire kanyumba arakire ni kurikiriria ararikiririe project cia Kibaki which was good. So there was transition na ni ndakenire muno na ni tukenaga muno kuona Uhuru ni arikirie project cia fafawe tondu niwe watirite Uhuru yes Uhuru arua atirirwo ni Kibaki haya no akodokiwe ndiramenya niguo ni baba wake ahoine ucio ni baba very serious Uhuru ndangiathakire tondu ria arugamaga egirwo uka kijana uthi weterere ni ugaikarira hingo yengi Uhuru no kwehe no gwikunja kunjira keherera tondu ni baba wake ahoine na no arakare wone mathina. So my point here is koro Ruto ni mwega muno na ndakwirire ha ni mundu brainy mundu very very brainy hakiri nyingi muno so bad sharp but niare mekora emuthiururukiirie miuru muno andu matayo matari na bata nake hari ara tungecera nao muthia kunywa njohi mukathi muge maundu maria mangi ugukona tari gikeno no acio nio makunina na manina nginya mushara waku family yaku na maisha maku uthamaki wa Ruto could have been the best but the problem area ekire na tondu angiahotire ni mutego eikirie thiini atekomenya andu aria athondekire thirikari nao ni andu maigerire na demand wanyita tondu are desperate gushinda kura akioya Duale magisaini pact na Duale ati ni ugatuhe giti kia minister wa defense ni ugatuhe giti kina na ithu ni tugukunengera mbeca na itukuhe support ya andu aitu tondu ari desperate ndari na mbeca na ndari na support ya andu ri agitikira akirana na mikore ingi ya kwao mundu andu metagwo shirishiri gutire mundu muici ukirite shirishiri nwanyita acio gakurufu kau nirakemonaga mundu agwitwo Murkomen marakeheririo abo horerewe te kuruga mbere ya nderema kuri andu megwitwo Murkomen ni kuri andu megwitwo uyu wa class tuweta gwatia tuire ucietagwo orietagwo grupu iyo ni mareheririo uguo rada kunjira mareheririo mamwikite atia kumusonora na kumu-fail yes tondu ni arata maigerire na mademand morata na ndangirahotire gwika undu Gen Z iratumirwo ni Ngai rescue Ruto nwanyita nikio arahotire kumabuta imukurio kombo-ini koro nikio ndakora koro aigwa koguri arakena mwena ungi kuri mwena arahura makofi nirahura makofi tondu nirahotire kubuta andu atarangirahotire kubuta. No, the main problem nene muno no thio retweria the main problem iri hari mundu gwitwa Duale group iyo ya cio na gukurugongo tondu nao ni mamuheire ginya kigina kinene muno nwanyita no Duale ni agitwarirwo nyorire botige gutaririe tige gutengera sawa nigetha acokie Duale ri acokie kindi kiri acokie uyu ungi na acokie ungi ri wa mabutite niki. Does it make sense? Watigirie Mudavadi niki
Wakono wamenyaga ndwari ni very important hari weri. Wakono wamenyaga mundu gwitwo ng'ania ni mwega ri waregire kumarisabu nikita Mudavadi. Nona mahitia marareka. No tuwe mwene mahitia. President ndari power ta advisors yake. Na advisors yake niyo mamufirite. Todo advisors yake ni matemagiro kegina. Makero di mwere muthe uwo niguo kuri. Di mwere munene uwo niguo kuri. Di mwere munene atangethura kuri andu ni mekura. Ore the former henagio. Etagwo mugathe. Agacoka kero ground maroiga riu. Ground rauga niwe. Baba ni ukabata kagocho. Na gutire. Yes. Riu problem ni atiriri. Wewe Kennedy niwe minister wa defense. Na ni controlete power nene muno. Ni controlete besha nyingi muno. Umenya handu hau ri niho hari muhaka wa witagwo wa Herigeisa, niho hari muhaka wa Mogadishu, na niho maundu tuothe twa mungunyo tugeragira na hau. Ugo matingienda mundu uyu wao ehere tondu ni gasource ka income yao nene muno. Ugo ni mekuhothania kigina magakora mundu gwitwo etagwo ati uyu wa digital Jenga tondu niwe muiguanite nake na niwe utrustite makira Jenga diure Kennedy atiriri ndaga guikarira giti kiu ndaga kunyitirira hau andu aria ni mekurakara na kira turariaga haria ni gikwaga noigwa ari ha psychophantasy ha round waini mukenywa kahwa tondu muthamaki Kennedy we desperate ri maundu ni mahitanire ri ukerwa atiriri mundu uri ungituma guku kuhorere nona Kennedy no ahorerie maundu na magire gacoka kero mundu uri ungiru gwitika ni uyu mundu uri ungika ni uyu riu nake Kennedy agoka akamwira atiriri koguo ri andu aria marehe thina guku ri ni rurire fulani tarucokie ruothe thirikari-ini nigetha pressure hore na igwe he maundu mere moka uyu oka na njira ya intimidate kwira aratake kanyamu thimu mwire njoke agacoka roho aka advise aya niyo marehe thina nonyita aya ene ite ici niyo marehe thina na ugo macokerie ite tondu uyu ndokenie no rurire rwitu ni ruracokeirie ite iria nyingi ithathatu gwakorwo kwi blackmail mundu ucio arekirwo niyo tondu aracokirie andu marari arege aracokirie andu we mwenyewe araregete no tokionaga ni performance ta ethure Kidiki it doesn't matter kana ni performer kana ti performer mai megwitika no riu ri no gutwiki ati president ni aroigire atiriri amwe ri ni faceless na formless ni kuga ni andu mataramenyeka uria marenda na aroiga enough is enough togithii uguo roiga ri munene ri togutwikire Gen Zs niyo magathanaga Kenya tugitwiki ona gutirina president thikiriria gutare my dear friends yes Kenya thiini wa thiri niyo namba ithatu hari intelligence uhoro wa kumenya maundu ma utwiria na kumenya undu uyu wothe ugikika ni mari naguo na ni mari metha iguru no Gen Z igathondekwo ni mamiui gutire mundu matoe ni wabangirwo ku watwarirwo ku intelligence ya Kenya ni namba ithatu wanyita uguo kwirwo atiriri andu ni faceless na andu ni formless na andu ngake ndametire magithito githi X makiura ni hau niho arehengicira ihi ona wetari we mutungatiri gwa kanitha-ini ri kuri undu ngitindiko ni athuri a kanitha-i umere hihi kanitha ino ni yakwa ti yanyu thikiriria tuna marakwira cenjia munene wa worship akawa ushering akawa security agekirwo nigetha hakinye wirwo uguo ri ho ikoro riwo na rwena ugithaini wa nigetha hakinye wirwo uguo ri urerirwo niki nigetha gwite gurume uria ingikuruma gwitage maundu maria kana mukagwa je gukuruma agwitaga maundu maria gwera gwita ri arotisanume nigetha hakinye ruga arotisha nonyita arotisha thikiriria nigetha hakinye ni akuruma riu ni agia na confidence ya gukuruma ri mwarutanie nake ku ni mahi tathikiriria Kennedy ndu hano nyire turuge all right na tuteithie muthuri uyu
tondu mathina maya mothe marekikaga ri ni mathina ngicoka no wagithire muheshimiwa Karongo wa Thang'ombe na mundu gwitwo Josiah Murigo. Yes, Karongo geithe kana ni ndenda appointment senator wa Kiambu, na ni ndenda uhe appointment no ni gugutwara njira riria ukwenda kiria uturire ni anenehire ucuru ni anenehire yani ni ndehia na tawe iguru ti mundu aguthi tumukore uguo ati ni tuoka acha takire na problem na protocol. Uri. Yes. The problem ti Ruto ina problem. Ruto ni kunyitwa nyiteto megwate. Nanyita? Anyiteto megwate ni arata. Ti tho simunyitete megwate. Ni arata ke manyuaga kahua. Tondu andu ta andu are manyuaga kahua matinyuaga njohi. Andu acio othe mamuthiurukiirie aingi. Ni andu agacai. Ni andu agacai andu amena ndonyi. Na andu amena guku kiharu ni andu agacai mathia kunywa agacai mundu gwitwo chirichiri ucio ni mundu agacai mundu gwitwo dei ni mundu agacai mundu gwitwo Faruku ni mundu agacai manyita acio ni mamuthiururukiirie agacoka kanyitwo ni mundu gwitwo NSIS tondu ucio ni the main advisor wa president nake ni mundu agacai andu acio maikara thi makamu blackmail makamuonithia ni tugu contain haha Gen Z ri ti idea ya andu acio maretwo Gen Z. Any idea is propped from somewhere. Ungikona ngui igithiuruka bara ngui yo ni ri mwene nanyita ngui yo ni ri mwene na ungithie umirire umiume thutha ni ukuona nginya kuria kuinuka kuria yatonya kuu ni kwao na yakinya kwao ni guthukaga ni rehage thina mwingi muno. Uguo the issue ya mundu gwitwo president na riria akamenya uguo abe ahingate andu othe State House othe ahinge murango ucio auneiru ajie gwita ikundi uria moyektaga ikundi ete magavana ete ikundi cia tumia ikundi cia nake atuike riu muthamaki tondu arenda corporate ta manager ta corporate CEO uria utaragia na andu ete ikundi cia andu ete ikundi cia tumia ete ikundi cia tumia Murang'a Garissa RK agathi makamwira wiki mweri umwe wothe nuguru wangirerwo kungire na ma delegation ona ni mugitetwo ma delegation kuma hau ni ekuhota kunyita ground ihiana atia muthamaki athiaga na ground ndathiaga na arata moitho kujikana mogire mimi sina rafiki na uongozi si rafiki. Mimi nimeangalia hapa nimeona hakuna mtu anaongoza todo muthamaki hiko ciothe Kibakio kakimeta mafia kuku akemaigata muthamaki ndathiaga na arata na muthamaki ndari murata nona kanitha gwakwa the apostle ni ndire murata ona umwe wikaraga ta yaduiki jikaraga we twarie nawe Kennedy according to the need basis we tukudiru nawe uguo hiana na riria ukahengecithania mathani gakuringata thu kana ta kindu gigukuoria icio nicio principles cia mutongoria. Yes, ona kuria mutaga wira I agree CEO mwaragia muthekaga nake mukanywa cai rucio agaguthomera takana muheshimiwa Njugua Njoroge eguguthomera tondu he kindu aragitira. That is true. Wanyita uthamaki tua rucio ruria wonire muthuri ucio anengerwo na katiba iria icio nicio agirwo ni kurumbi na kioro igatiriri enough is enough adwane mugire arauga enough is enough mukitagire mukireria arauga enough gafuja ministers gekirana mukiramunda gucoka chikiatia urekira andu marariho andu rafutire no arauga atiriri ndarora kabine statement yake akimaigata muciri augire ndarora na ndona ni mafirite na ndona matirutite wira ningiri kiaguria atiriri gite kia minister ni mbeca cigana kirare gite na uthamaki waku weta muthamaki na minister ni ke powerful muthamaki agira duare ikara haha thutha State House ni yaku ni omiwe
ere mundu ucio ngikara atuyo ucio tuya kareto katoisepani karaha hathutha uthamaki wa tago soipan tuya akero ikara na hathutha reke twikire mbica ya andu aya kira marenda nwanyita aca thikiriria ndorire riri reke ngwire tugetoria horo wa ndorire Gen Zs kaire tukanidi ka college akiuga atiriri sikuona ata Gen Z ata moja riu kangikiro to ya toro ministry ya radio gwika atia jengo wa digital kiria ngirekire ri tondu andu ito rigo marakienda ke gutariria kindu kimwe he kaundu ria ndonyite pi na nginyo horo andu horo wa uthamaki ri uruagwo na marungo nwanyita uthamaki uranagwo na marungo no uruagwo na marungo bara ndiruagwo kiundutho na bara ri iruagwo na uge we mbere ya hinya ucio ni muthamaki ni aragerio ni Ngai muthamaki wothe ri ni aragerio ni Ngai ona mungimuhura mumukinye kona hari kaundu Ngai amuteithagia nako bica ya mbere nigetha a win tondu kiria gwika ni ku weekend force iria riho angirambire gucagura andu eru na ndagiretire Raila ndagiretire mundu ungi ona uriku angiraugire ni ndarikia kumenya ni ndirari muhitirie no ni ndoka riu na ni guta ni ndaririkana ni ndamuheire ndaugirio na ngiugo riu cabinet yakwa tutiguthondeka nene tuguthondeka cabinet ya andu 10 nanyita abe amaneke mwena ucio ni oraga hinya uria ungioka riu ni maguta raitiririe ngo arakira andu aria ake acoke athie department ingi kaundu kangi eketaguo kaundu kangi meanwhile gukurungu hari wira ungi urarutwo wa gucaria anake acio na gucaria andu aria mena anake aya uguo niguo Moi aturutire wira ndiakwira out of an experience nie Moi ajitire State House tugithi tukinywa cai nake no na gukunja anake no kwaririo mararirio na njira ingi ndagika muthia twacokire anake twahurithanirwo na anake acio Moi ageta anake privately tutekomenya makihingirwo karumu gaka na ithu tugitwo privately anake matekomenya tukihingirwo karumu gaka anake maririe uru witu ni uria tumanyanyacaga uria tumahuthagira uria tumekaga na ithu tukibera mage tukija kwirwo hari anake mehoi maramuthukiria ritwa na ithu tukitigane ni mikora ya Dandora ni mikora ya Kayole ni mikora ya kire kungi Moi arikanie na ithu group cia riri acoke haha guku kibira aturekereiria kirekereria group yo na geture twacamanirie hau nja o mundu athire ina meti uguo aroretie kiongo kuria kungi ucio niguo wetagwo uthamaki ni ku disarm mundu tikuraga aca uthamaki ni kurehe andu closer uthamaki ni kunyiha we nigetha marehe hakuhi nawe no wa mahura ni kuraihireria wacoka wathiurukiria na andu aria maramamiagira makimathugumagira makimonagia matiri na bata andu acio nio maratuma riu andu mokire tari for example dikani uroreire mbica andu aria mauma airport wakinya na thigari na AP maraikia mahiga nanyita wakinya ni ya Kenya KDF maratwara na KDF mahuragire KDF makofi na mero ni KDF inukai makainuka makora thigari na hau makapura thigari nona difference yo yes yo niguo uhotani KDF rucio egero etikirio ni watho yariria andu aya mundu kamona street kogo acio maratongire Gen Zs mabati kwaririo ni kwaririo aya ni good idea ni mareka gutara na kia mathie nginya airport na State House torido na hashtag ya State House Thursday is that a good idea? It's a good idea. Asha, it's a very good idea. It is not. It is jetikia tondu ni uregire kunjigua ri ni njata ndiragwikirira ngikatia gwe nigetha njikie tena ni guthikiriirie ndabuja budundu ya wacokia ya niki tondu ni acenjania Duale ni aruta Duale amutwara na guku ri ni kia huthira niki Duale eka nigetha acenjanio ni mahitia riu mari kweka thina ni Duale na Alice na Kidiki niki Duale eka nigetha acenjio arutu haha twaro haha ngiri ni mahitia mari kweko na nginya ndari aravetwo wagitwira kaundu tukiambia haha tutitira tutiracokera wa mihakana ki weka macio ni na uhoro wa native na warunga riri warunga mahitia na mahitia tondu andu marakwira atiriri eheria Duale wanyita
eheria ng'ania, just simple as that. You are weakening them. Kihoto kiunaga utamugete, thondeka ihoto, they will change their position na nimekonoga. Wanyita riu gutire decision ingi egwika ona emwe itikirike riu ni etikira riri kweheria ndwari haha atwara uyu haha iku ni kweyendia, ku ni kwineanika ati ni aria raisi ni mahitia uguo no urathana jensi ni urathana tondu ni aetige aracenjia mundu uyu niki mundu nginya ti muvete ndaregetwo ni mbunge ndaregetwo ni andu aria mwinao nonyita we mwenyewe nduramuregete niki uramucoketie hau wakinya waigua ati nigurathio airport wacenjania uguo urahuthira tiriki cia gucenjania ureka nyamu iria cietagwo riri no aria mathakaga hii kadi ni ya pesa hii ya pesa hii ya pesa hii peleka hivi pole pole ona guthakithie ni njui ndungerigwo muno uguo the agenda imwe iria mugathe Ruto agirwo ni gwika ekita mundurume muthamaki aigate nginya muka State House nwanyita madima mutare uguo aigate nginya muka State House. No ndogiugo tondu ona the first president maikaraga State House, the second maikaraga State House, third maikaraga State House, kaya uyu wa gatano kaya ri moya ikaraga ika ari na mutumia nda komaga State House nda umira komete State House moyi the special case kino ura komire State House ona the first president Kenyatta ni akomaga ona no kaigi Kenyatta 90% of his days akomire Gatundu kana Mombasa na au padiraga na State House ya Naikuru. Point ya is turateithia muthamaki ndenda Kennedy riu garuruke ndenda wabe honoke tuteithie muthamaki tikukira ta journalist kana ta mutangathi tuteithie tondu guteithia muthamaki ni guteithia bururi witu tondu muthu uyu atindikwo muno ni ekung'urika na ng'urika ni egwika kiundu gikariria bururi uyu nonyita atindikwo muno ni ekung'urika uguo ithuĩ twina ũhoti wa kumwarĩria ri tumunyite tumuhorerie marakara make mahorere hanini twacokane ku njira atiriri reke tukiuge riu ni agithambia Senate I mean ministers cabinet ni athambia kuri ni maruiga atiriri bunge ni gukoretwo na very arrogant ni batie guthambio othe tondu riu ta mundu uria aragia muno bunge majority leader ni ta mouthpiece wa president na ni aregire kumutara hindi ya finance bill tondu mathina maya mothe wambire hindi ya finance bill tondu acio nio mari mahonoki nikio ndiakwira atiriri arata ake angihota kumeheria tu tondu ni munyite migwate kuri arata ungicera nao maguthukirie muci waku kuri arata ungicera nao makurage we mwenyewe o magigwetaga senior magigwetaga best magigwetaga maundu maria mangi mundu ta icung'wa agirwo gukora kuraihu muno na president Gen Z ni mathaga ma Ngai na mari mathaga ma Ngai ni kwaga magite mikarire miega riu kiria mareka ri makanyitwo ni marakara nikio ndia kwira horo wa mugathe ri no idea ya guthie State House reke tonye horo wa mana JKI it's not a good acio mara ma advice tijoru ogakora tuhujagiria andu atiriri the one of them advisors tuhujagiria andu atiriri ni no ndia advice ni no ndia advice mathina bena kurakara ginya marakara macio maume okay mahone tondu andu ni arwaru na understanding ya andu aya ni rabatare kurere iguru muno ithuĩ twi normal ri tondu warura for example mugathe akiruta statement ni undu wa Gen Z muthenya wa mbere ya kwaingĩrirwo bunge ri augire ni ason na kiuga ni kindu kiuru treasonable na kiaria aragia emuthitu muthenya uyu ngiri ni ariria gisumairaga tondu ni agire na kanya ga gwiciria wanyita kiria andu aya ithuothe turenda Kenya ng'ima turenda kindu gitagwo therapy the challenges ciothe iria twina cio ri cithiĩte citwĩkĩte cigathi cigaikurukĩrĩra karũĩ getagwo marakara na karũĩ kau getagwo marakara wagaikũrũkia nyingĩ kaumĩte gĩthima-inĩ getagwo kĩndũ roho wa gĩkuũ. Kenya nĩ gũitĩtwo roho wa gĩkuũ, nĩkĩo ũrona andũ aya matiramaka
nikio rona muthigari ni ararithathana na ndaramaka, nikio raigua andu mundu aratinangia andu akamekera gakunia-ini akamaikia rũĩ-inĩ borithi-inĩ next to the police station. Maundu macio mothe mangĩrorwo in a wider scope, it is not normal. Kenya kwĩna kaũndũ gatarĩ kega, Kenya kwĩna roho tarĩ mwega. Ũguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũbatara mũndũ ũmwe wĩna ũũgĩ, mũndũ ũmwe wĩna high spirit, mũndũ ũmwe high level in the spiritual realm ya kũhota kũhoreria. Wanyita tondũ tarĩu tarĩu nginya mapasta mothe nĩmo mararuta ũrathi makiugaga mene tekel, makauga Ruto atakufa mwezi wa Septemba, makauga nini itafanyika. Uliwaigua uguo rĩngĩ atĩ mũthamaki nginya nero rĩa agakua? Uliwaigua uguo rĩngĩ mũthamaki akĩrumwo? Aca. Uliwaigua uguo rĩngĩ atĩ mwathi Twitter nĩ kũmwĩra wewe ni fala wewe? Uliwaigua uguo? Tondũ mũthamaki angĩrumwo na arumĩke piũ ũguo ararumwo, harĩ kĩrumi gĩrathiĩ na mbere gĩkĩnyitaga Kenya kinene muno. Ciana icio cirarumana na cireka maundu maria mangi ni kuma riu guthii na mbere ni ciagira athuri na anene ao gitio, gutire hingo mundu agatuika respected. Wanyita tondu ni magia ni mahota kuruma president muthamaki utari warumo, muthamaki ndarumagwo mwega kana muru. Wanyita ni twaruma the entire nation, ni twaita thakame, muthigari ni ahura mwana tocio thirirathi, ni kwagia mundu ungi athi atinangia andu agikira konia-ini agitwa igikagia irima-ini. Psychologically warura Kenya itu yothe ri ni rafatara mundu witagwo Dr. Frank Jenga, psychologist. Ruto ni rafatara psychologist, anene othe a bururi marafatara psychologist. Na the best therapy can happen to this country. Ugu afujire cabinet. Yes. Ruto ni agino ni kufuja kindu gigwitwo bunge. Ufuja kana guthambia leaders ta majority ndo ni mukoroto complain muno ni undu wa nginya majority. Urakira u finance bill ndo ni wekira u. Ukuruta u wekira u. Magicenjagio ona last regime magicenjirie. Ni macenjirie. Ndware akire majority leader. Yes. Option ya ni ingeka kone ni eri ingefuja bunge. Kuvuga moino kenyuothe muthuro inyuothe tugathurwo ona ni ri thie gathurwo tutakire na IEBC iragisainirwo inturo. Twira maigi I think agevuje yo ri ni kwahorera in a way, but atanakinya hau ri abeheria budget committee no warora ri. For example, ono ukifutaga mundu wa budget committee, uhuje majority leader, uhuje murukomen, uri andu acio hau mehere. Twanjireirie na reject finance bill. Umuthi uri kiwanja kia ndege ri gikonainite tena finance bill. Gutire handu ciraingirana. Muruto must go ri gikonainite na reject finance bill. Uguo ndirakwira atiriri kwi kiundu ki bururi-ini uyu gitaraire weka. Na the best thing, Ruto ni atuike soba. Abe amenye ti finance bill ina thina. Abe amenye ti cabinet irari na thina. Abe amenye ti bunge irari na thina. Kwina uguruki we Kenya. Ugi ni atiriri. Kuri na athuri a Gikarijini metagwo Taramu Ngataramu. Kwina athuri a Gikuyu, kwina athuri a Kijaruo, kwina athuri a Giriama. Koro eta athuri acio ri abe ikate andu ta Icũng'wa matikana kinya State House, andu ta Ndindi Nyoro, andu ta Kimani wa Moro na acio Ndindi ni giagika na ndionete akiruma andu ni atake diraria na with malice. Yes. Nanyita maundu bare makoretwo mari kuo na maundu bare mo marakarĩtie muno actually ni marakarĩtie raia na tauri murukomeni ri athire nyamu ngi hau show-ini ya YouTube akiuga mucibi wake ni wa ngiri 50,000. Nanyita na sincerely mini mubugere arihago kuma ngiri tuge ngiri magana meri gatagata ngiri magana meri na ngiri magana 350 ni ari na tumaundu tuingi tumukinyagia kindu 1 million to allowances tuingi tumukinyagia 1 million. Number 2 ni ari tu biashara twake
Wanyita ugo no afford kugura mucibi wa 50 wanyita tondu niyo na gathuti karia njikiraga ri gathuti kamwe njikiraga ni ka 100 rimwe ni ngwa afford no riu ri agweta kamucibi kau ri waiguia andu makiuga iyo ni pesa yetu amekura 50 uko bitterness ri nayo ri ya mundu uyu urauga uguo ri ni bitterness tondu niyo na mundu ucio na mucibi no mucibi tuwo issue mucibi ni kanu karaga kamurkomeni karia tondu kuri itoka cio guku ciekiraga thaa ya milioni 50 itoka cio guku business people kuri itoka cio guku matwarithagia ngari ukarigwo ino kana negeraga rami iguru kuri itoka cio guku cikiraga manyumba kuria Runda nyumba ona president atarekara kuri itoka cio guku cina private jet kuri itoka cio guku Kenya cina helicopter guku no matiaragia maikarite guku mariaga tuindo twao wega atenda guthi kuria nyama Masai Mara no gatege ingiraga na ciana ciake magathi kuria nyama Masai Mara magacoka matihutanagia na guku thi na jamu na ngindi mahutagia no riri uri ni ekira kagoti kega ni arumwo kwina problem bururi-ini na problem iyo niyo ndira kukwira imwe kwina roho wa gikuo kwina roho wa kiagago na kwina roho wa confusion wanyita tari ugiria mwana kire atindagikia mahigari ndegwikagia tondu nerenda kuingira kiwanja kia ndege egwikagia oikirie muthigari mahiga andu ni kituhe gitumi matire na mekuga ni marathi kuingira kiwanja kia ndege na yo thirikari igete kiogo ni marathi kuingira kiwanja kia ndege makaruta nginya jeshi irangire kiwanja niki there is total confusion na confusion ino ri yambiririe na muthamaki witu he maroho maikitio na kwiko nderite muthamaki through program ciakwa ngimwira State House ni ri kaundu gatarikagia wega na tondu waingira kuu na kiugo kia Ngai na kiugo kia kuhoerwo ri wakinya State House ri umenye State House yakirwo ni andu meta wa Freemason andu ahoi ngoma na State House ri kwiri indo ciathikirwo kuu thi cia magongona mahoi ya ngoma uguo gerie muno either uaparetire kundu kungi kana uguithie State House twakenge tondu waingira na platform ya reform nigetha twaje na kigongona kingi tondu State House ni controlled ni kigongona kia Freemason tondu niyo makire Sir Evelyn Baring na aria makire State House niyo makire Parliament niyo makire High Court niyo makire City Hall niyo makire National Archive niyo makire KICC niyo makire nyamwe gwitorerwe headquarters na andu metagwo Freemasons andu cio andu magongona maina magirira ngoma na niyo ene State House no nyita gimu advice gimura mwana wakinya kuu utigirire nyamu yo ni yagwa mucimburie kire gikuthi mweherie wake kigo wakire bururi kigongona tondu State House ri niyo thingira wa iregi na ne thingira wothe wa iregi ni kigongona kia muthuri ni muranyita thingira wa muthuri ni kigongona gia kia muthuri na kigongona gia bururi witu ri ni takwatia State House niyo yetwa state nyumba yo thingu wa bururi waingira kuu ri momora akaringi nigetha magongona macio ri to ndunaingira na magongona macio woka we na Ngai woka ina kigongona kia Ngai wacoka watwira atiri ni ni kuhoerwo ndahoerwo ni andu ndaingira tondu aoparetaga kuma State House ya Karen wakihoirwo ikireria nia nigutariria aria makinya more twetagwo atia tunyambo turia tuikagirwo hara cina tabu-ini makiheria ba ba mavunjire kuvuja ba no na ndunanina roho wa njohi ri gutiri undu weka kuvuja guku na ndunanina roho wa guku ri my point here is ati roho ucio ri haria he kigongona o giothe tari baba wanyu kana baba itu agikorwo ni mundu mugo na nie thie duhonoke dehe kihonoko giakwa mucii gwitu na mugunda-ini witu nikuo kwi thingira wa baba wa kigongona kiogo ona ingihonoka njitwo archbishop ndigatoria kigongona kiu tondu foundation ya kuria nyumite ni kigongona gia kiogo uguo no nginyagia tubunje kigongona kiria gikuo
nigetha kigongona kiria ndaingira nakio kirute wira. Ni ranyita maundu maria mothe mekikaga thiini wa muturire wa mundu na tukahinyiririka na mathina maria mari kuo struggles iria twina cio ciothe to ni roho wa struggle kiagago ni roho wa magongona maria manakorwo kuo. Mundu arokire gutharurania magongona maria manakorwo kuo tondu that was the promise agerire nayo. Mekare ni metaga ahunjia ta waru ingi ahunjia moe kuririra Ngai na makerera Ngai ya wairimu aria ahunjia angi. No riria makinyire State House ya Nairobi ri matietire ahunjia cio na moka State House ri mathire State House makeigwo kando wakiriro muthururu ko mukihoya acio maigiro kando kona na kona acio maigiro kando hari ahunjia angi maigirire ahunjia Nigeria ahunjia Ghana ahunjia Zimbabwe ahunjia Thungu aria matari ho mwana uyu gwitwo muthamaki uyu agiciaro aria matatumire mwana uyu oke aria matari o mbegu ya uthamaki uyu wanyita kukireho Athungu makireho ku ati ni kuhoya Athungu utoi maina magerera Ngai iriku no aiguire muthenya ungi gukirwo Benny Hinn arutire hinya wake kaburi-ini ya kwa Catherine Kuruman wanyita athire kuina makaburi-ini uguo we na andu ya agomire ni undu umwe lu hau dire nama naho no kuga ura kwa kwerirwo dire nama ona hanini no the point is andu aria magutonyirie hari ari aria maiguirwo ni Ngai nigetha utonye hari ari wamerire mathiruke compound makihoyaga makiuga shakara mikorenge ya kuma na njate to niyo ma TV ni yonekaga ma TV ni niyo makoro maria nabiri ukimaingeria nyumba ati mathi makabunje kigongona kiu matari ho kira kia ku drive ginya waingira ku thiini matiari ho wa aria maku drive ile ginya thiini wa maikia jamathi makahoereja aya moka maria ageni gutiro ndomekire no nyita kigongona ri kimumuragwo ni mukimenyi kigongona kimumuragwo ni mukimenyi mundu wa menya wa gya no tauku ni kuri kigongona fulani niwe waguuririo ni Ngai uhoro wa kigongona kiu ti pastor gyothe so thina woka tondu riu ningira na njira ya kanitha tondu Kibaki makiria kuna wa Moi acio maigirie gomadari we Kibaki ni wa Katholiki riria ya mukinyirira athiaga kanywa kamunyweso gake kahorera Uhuru kanywa kamunyweso gake Moi ona ngikigugu hau ni ukuona gikiro akihumbo thombe ya Freemason Kenyatta ithe wa Uhuru ri ona ngigugu hau ni ukuona akihumbo thombe ya Freemason wana gugu niguo akihumbo gikuo kiu kuria State House ucio ni mangioririo kiuria kweli na kuu ni kwao uyu aigira ari a foreigner Ruto aigirie State House ari a foreigner against mundu we against kigongona kiria giathaga bururi na nikio urona Raila ni arahota gwika atia guthie ku ni arenda negotiation tondu nio maramu kigongona kiao nikio kiragia mwana kioriku nikio rauga ni ekova ki no jensi tondu marahuritwo ni Ngai ri ni ciana cia Ngai ri ni ahunjia a Ngai ri matari compromise ta waru igiri all the agencies tondu tari ara bara na mahiga ti nego kuonia acio nio ni mikora ya Raila yora matetera mo umuthi uyu ri mauma barabara na njuguma makihura ciana icio na riu acio marahura ciana icio ri ni andu marika maitu maria maciarite ciana icio magukuite thimbu na njuguma makahurane na ciana ciao wanyita tondu ucio niguo hau niho tukinyetie urimu wa bururi ati mwana uyu kiria aretia ri aretia igai riake na yo riu wacomoka woya njuguma wakana woya kiwathi watu wa duka ya mundu waiya anake aya muthenya wa mbere muthenya wa keri na wa gatatu gutire kindu kiirwo Nairobi mambere agencies ya mbere gutire kindu kiirwo Nairobi tondu ciana icio ciatumitwo ni Ngai tondu bururi ni wagia mundu wa kwaga kuhoera kuthaitira kurwirira kuma kwe magongona maya nie ni ndaririe ungithie page yakwa ya YouTube igitagwo Thingira wa Ndura Thingira wa Ndura ni ndaririe maundu macio mothe kana Bethel Clouds TV niyo YouTube page yakwa
maundu macio ndamatarĩria na ngĩtarĩria ũrĩa kũhiana State House na ngĩtarĩria nyũmba iria ciĩ taũni ya Nairobi ciĩ magongona ma ngoma na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩke ũguo magongona macio mothe rĩ ũmenye ũrĩa mekũbunjwo tondũ we nĩwe mũthamaki we nĩwe high priest wa bũrũri mũthamaki wothe nĩwe high priest wa kũndũ kũu wakorwo nĩ itũra rĩakwa kũrĩ mũthamaki nĩwe high priest wakorwo nĩ Kenya ng'ima Ruto nĩwe high priest ũguo nĩ arĩ na authority ya gũthondeka ũrĩa magongona macio mangĩmunywo kana gwĩta andũ a Ngai a gũkũ mangĩhota kũmamora magongona macio kĩgũtarĩria nyũmba iria main cia kĩgongona kĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra before tũkinyĩte hau ha nyũmba nĩ ũkũndarĩria no struggle ciĩ thĩinĩ wa nginya families struggle cirehithagio nĩ rĩrĩ kwĩna magongona kũrĩ kuma kũrĩ gũtumĩte twambatĩte nginya bũrũri struggle cirehithagio rĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩrathamaka kĩgongona nĩkĩo kĩene mathĩna kĩgongona kĩa Ngai kĩrehithagia thayũ kĩgongona kĩa ngoma kĩrehithagia ma-struggle nĩkĩo waiguaga mũhunjia ũrĩa warĩ wa PCA etagwo ũrĩa wathiĩte akiuga parliament nĩ kũrĩ manyoka parliament nĩ kũrĩ matũĩ ha mũhunjia warĩ ho Gĩthii na makĩmũingata wa PCA makĩmũingata nonyita nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Freemason harĩa barabara ya Nyerere kĩ hau na kĩna taneri ĩthiĩte nginya State House kwĩna taneri ĩthiĩte makanitha macio mangĩ mothe me hau na kũrĩa kũngĩ nĩ ũronire kũrĩa bunge makĩgererio taneri-inĩ taneri ĩyo nĩ ndamĩtarĩirie kũrĩa ĩthiĩte so my point here na kĩrĩa ndĩrenda gũkwarĩria ahunjia nĩ tũbĩrĩte Ngai na tũkabĩri bũrũri ateti nĩ mabĩrĩte Ngai na makabĩri bũrũri mũthamaki nĩ abĩrĩte Ngai na akabĩri bũrũri nĩkĩo kwĩna kĩagago tayo iciria atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ nĩ ũronire maĩ mahiũ damu ĩratũrĩte kuo damu mbura ĩno ĩraurire maĩ mahiũ rĩ ndĩarĩ nene ta mbura ĩrĩa yanaura ya El Nino na damu ĩyo yarĩ kuo no ndĩatuire na ndĩoragirie andũ kahinda gaka karĩ kĩ nĩ ũronire maĩ marĩa marathiũrũrũkire Mombatha marathiũrũka Garissa maĩ mbura ĩrarĩ nini mũno ĩkaihũria maĩ tondũ mbura ndĩakiurire makĩria ma wiki igĩrĩ ucoke ho kũrĩa na thikũ haha nĩ ũramĩiguire nĩ kũigua ũraigua no nĩ kũrĩa na thikũ ũngĩtukania maũndũ macio mothe ucoke kũrĩ ciana tondũ kũrĩ ahunjia rĩu nĩ andũ a LGBTQ kũrĩ mabishofu maraheo mbeca maratungata kĩgongona kĩa LGBTQ kũrĩ mapasta kũrĩ ma reverend kũrĩ ma prophet maratungata kĩgongona kĩrĩkũ gũgĩcoka harĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya gũkĩhaicio bendera ya LGBTQ ndĩrenda gũkuonia matũgũta ma Ngai harĩa marĩ Ruto atanathiĩ America rĩ embassy ya England ona ũngĩgungu hau nĩ ũkuona that week nĩ mahaicirie bendera yao harĩa na gũkĩandĩkwo magathĩti-inĩ nĩ kwahaicio bendera ya LGBTQ kĩgongona kĩa LGBTQ gĩkoragwo gĩa gũturithia Ngai nĩgetha agĩe na marakara na andũ agĩe na marakara na bũrũri twĩragwo atĩrĩrĩ ngoma atũhĩtithagia nĩgetha tũrakarie Ngai nĩgetha tũhote kũhũrĩka maũndũ maya mothe ũrona rĩ marekĩka nĩgetha Ngai arakare tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũrĩ bata mũno harĩ Ngai bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri nĩguo wĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo gĩa Zayuni kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga bũrũri wa Ngai nĩkuo maathani ma Ngai maigĩtwo bũrũri wa Kenya nĩkuo kwĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtigarĩte rwa Isiraeli rwĩtagwo rwa Juda rĩu we waragia mũgambo ũcio ũraria bũrũri wa Kenya nĩkuo kwambĩrĩrio revival good thing Ngai nĩ arambĩrĩirie revival ndanambĩrĩirie na mapasta ndanambĩrĩirie na maaposto arambĩrĩirie na Gen Z rĩu tathikĩrĩria thĩ ng'ima kona ciothe cia Africa ona Uganda nĩ kuonetio mũno ona Uganda kuma kũru mũno ĩyo nĩyo ĩtagwo revival kwarahũra andũ nonyita kwarahũrwo nĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩho gĩrekĩka gĩtarĩ kĩa Ngai na Ngai nĩ arenda gũkĩharagania nonyita Ngai nĩ arenda gũkĩthũkangia nĩgetha ahande kĩgongona kĩerũ Ruto rĩ akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ atũmĩtwo nĩ Ngai oke acenjie status quo tondũ nĩ randiko agarũranie maũndũ marĩa mararĩ kuo ahandĩre Ngai kĩgongona instead
athiũrũrũkirwo nĩ mĩkora ĩyo ya kwa Ngoma yothe nĩyo yamũthiũrũrũkĩirie tondũ athiũrũkĩirwo nĩ andũ a Freemasons atheri, nĩo mamũtaraga, nĩo mamwĩraga ũrĩa gwĩka. Wĩna ũma? Ndĩna ũma tondũ nĩ ndĩkĩmoĩ. Rĩrĩa ndathiĩte kwa Ngoma kũiya harĩa hau Freemason rĩ, tondũ ndathiĩte kũiya kuo rĩ, haha Nyerere, nĩ ndaumire na kĩbuku kĩa register. Onire rĩtwa rĩa Cheka wa digital hau? Ũyũ matingĩmwenda. Kũu gũthiaga maprofesa na mandagĩtarĩ na andũ anene. Digiri. Digiri yake. Ayita. So in a nutshell ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau nĩ maritũ mũno. Kwĩna gĩthĩna kĩrĩa gĩ gũkũ rĩ, nĩ mothamaki merĩ. Na I wish nĩ ũroraga YouTube ĩyo yakwa Bethel kana Ndigira wa Ndũra. Nyonaga. Ĩko ndauge nderete andũ Charles nĩ aroka. Mũthamaki wa Ngeretha nĩ aroka. Na rĩrĩa agoka gũkũ Kenya, agerie kũhanda kĩgongona kĩu arenda gũka kũhanda. Acoka no akarwara. Na nĩ athire na akĩrwara. Gĩcoka haha ngĩrĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe nĩ arathiĩ Amerika, na egũkũheo ngerenwa na atũgĩrĩke mũno kũu. No kumania na hau rĩ, maũndũ nĩ makanjia gũtharara. Nake ũcio ũgũkorwo akĩhĩtithia mũthamaki witũ rĩ. Ũcio kahĩtithia mũthamaki witũ tondũ nake nĩ mũthamaki rĩ. Nake Ngai nĩ akamwĩkĩra karamu. Nĩ akamũkanja. Nĩ akanjio kati mũkanja rĩu. Ona nyonire makĩandĩka kũrĩa Amerika makauga atĩrĩrĩ, state ya Amerika nĩ anja gũ prepare funeral arrangement. Koguo president ũrĩa twĩ nake arĩ ona future njega. Angĩgarũrũkĩra Ngai acokerera Ngai, ũcio no aikare mĩaka ĩngĩ 30. Akĩrĩ wa Ngai. Aca. Nĩ atebebete. Tiwo tebebete, nĩ atebebirio. Ndarĩ moko-inĩ ma Ngai, ndarĩ wera-inĩ wa Ngai. Tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ wagĩrĩirwo kũnyũrũrũka. Ibuku rĩa Thaburi 133 yuga atĩ nĩ wega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe, andũ maiguanĩte, nĩ ta maguta makĩnyũrũrũka nderu-inĩ cia Harũni, magaikũrũka nginya o kanjũ-inĩ yake. Wanyita mũthamaki rĩu twarumaga Uhuru tũkaruma Uhuru tũkauruma Uhuru, harĩ kĩũndũ Uhuru akaga ũkona andũ othe nĩ manyiha. Twarumaga Moi tũkaruma Moi, harĩ kĩũndũ Moi ekaga andũ othe makanyiha. Ũyũ araremwo nĩ gwĩka nĩkĩ? Tondũ nĩ empty. Nĩkĩ? Mĩitũ ĩrĩa mũthiũrũrũkĩirie ndĩrĩ na ũngai. Na anake othe harĩa ũrĩ, wangĩkorwo nĩ ũrĩ kothi kana ndũrĩ kothi kana harĩ kaũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra na moko maku, nĩ ndĩramateithia. Ndĩna program cia kũrĩma, ndĩna program cia wonjoria, ndĩna program cia gũtuma nguo, ndĩna program cia gũtuma ite. Na icio ciothe nĩ tailor made kũrĩa andũ arĩa ega arĩa mendetwo thĩinĩ wa society. Nĩ tailor made harĩ mũndũ ũcio rejected nĩ ũndũ wa thĩna, mũndũ ũcio mũmene nĩ ũndũ wa thĩna, mũndũ ũcio ũtonagwo tarĩ mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Andũ acio nĩo tũrateithĩrĩria. Twĩna program ĩyo, nĩ tũkũroll out that program mweri-inĩ wa 10. Nĩ tũka-launch, nĩ tũrĩ nginya sacco ya nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũndũ ũcio aruta wĩra harĩa arĩsĩvaga. Nĩ system well programmed na nĩ tũkamĩ-launch mweri wa 10. Ũguo wangĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ wanjia kwĩyandĩkithia thaa ici. Maũndũ marĩa ngũkũrehagĩra kĩgongona kĩrĩa gĩtũmakaga rĩ, nĩ kĩatũmaga kũingĩre mathĩna, gũkaga mawĩra, gũkaga itĩo, gũkagĩa maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Tũngĩhota ũguo ndĩreka na andũ aingĩ tũnyitanĩre, twambe tũcoke bara nginya tũhurũke. Ningĩ kĩndũ kĩngĩ kwenda kwarĩria athuri a Gĩkũyũ, tondũ mahĩtia marĩa mekirwo nĩ mau no ciana ici cireka. Nĩ ũrahota kũmenya ũguo? Mahĩtia marĩa mekirwo nĩ athuri a mau no mareka. Mau rĩrĩa gwatuĩkire keki nĩ renda kũgayanwo rĩ, maugire nĩ faceless, nĩ formless, nĩ headless. Nĩguo moigire? Kenyatta rĩ, na ndarĩ mũtitũ rĩ, agĩcomoka nakĩo, akĩanguka nakĩo, akanguka nayo. Kenyatta oya gĩtĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere augire Mau is a disease. Nĩ mũrimũ. Akĩhũrana na Mau ĩrĩa yatũmathane. The same thing ciana ici cireka, nĩ formless, nĩ headless,
niki whatever is power yoyagirwo metha-ini ndioyagirwo githaka nwanyita nie ngumoria o haria mari macagure mundu umwe methe wakiri umwe mwakiri maramenya ni tabu kana mundu umwe maramenya ni tabu mamu front thitio mena power ma front mundu mamutume toria athuri matumirwo Regiko aria matumirwo mathikuria Ngeretha Regiko makarepresent interests ya KCA matume mundu kana andu marugamia mauge ni twacagura ng'ania na ng'ania mundu ucio gutire mundu ungihota kumuraga na mamuhe maya nimo twagutuma ukarirerie na waga kwaririria maundu maya wacoka no tugukuringa nwanyita kuthie power ndioyagirwo githaka power yoyagirwo metha-ini riu gukumira gugufrontwo andu angi mathi manegotiate power manegotiate utonga macoke aya maikio nja na ni amegũkorwo the main loser ni mwana wa Mũgĩkũyũ tondu mwana wa Mũgĩkũyũ ndoĩ wa pepe ndoĩ kuhura kinanda ndoĩ kugamba amamakio hanini ni acokaga na thutha ni mundu wa makabo ni mundu wa njohi ni mundu wa mung'ari na muratini na indo iria ngi ni mundu wa ndawa wanyita aya ngi ciana ici ngi cia ndũrĩrĩ ici ngi cikiumĩra tondu cikumĩra ri tondu nicio ci matwita-ini nicio cikuria kũngĩ kekie gĩtua kũgayanwo andũ arĩa magakorwo the main losers nĩ ciana ici cia Gĩkũyũ gitu na Mũgĩkũyũ gitu ũguo niĩ nĩ ngũria athuri metagwo kĩama athuri metagwo marĩ kanitha-inĩ athuri a PCA athuri a Catholic athuri a independent athuri a waru ingĩ na acio angĩ othe Wambũgũ wa Nyamũ na arĩa angĩ othe kũgĩa na gĩikaro kĩmwe tucamanie mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya tuthie kũu twambe twĩte Ngai niĩ ndirauga andũ mathi magetane Ngai ũrĩa magwenda mathi mete Ngai mũtũra muoyo na matigakue mũratina na matigakue mũratina tongi wĩrĩga gũkuo nĩ mũndũ gwĩtwo kũng'ũ magĩthi na kũu kĩrĩma-inĩ kũu ũndũ ti mũru mathi twathie kũu kana tucarie gĩikaro tuthie ikihũra stadium kana tuthie kũrĩa kũngĩ tũgũthie twĩtanire athuri tondu wega umanaga na athuri tuthie turathime ciana ici tuciĩtĩrie thayũ tuciĩtĩrie wendo tuciĩtĩrie ũmenyo tukanie maroho marĩa mamathumbũraga tukanie maroho ma ngomi iria cimathumbũraga tukanie maroho makwa ngoma ma Illuminati ma homosexual ma tuhande ukirira kimwe undu tondu athuri acio tũngĩnyitana moko tuoye moko na igũrũ gutikwaga athuri igana rĩmwe Ngai ekũigua na tugarũre maũndũ macio mothe na twagarũra maũndũ macio mothe kĩũndũ nĩ gĩkũgarũrũka gĩcenjie ene mũgambo na mũgambo ũcio ndĩraria ũguo ndĩraria nĩ ithuĩ ene mũgambo wa bũrũri ene mũgambo na nĩ ithuĩ ene kĩgongona kĩa bũrũri kĩgongona kĩu tũngĩkĩrũgamia maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka nĩ megũthira uguo my request iyo nĩyo ndawa tondu nĩ kĩgongona gĩratũgia no andũ makĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno apart from bũrũri ũngĩkagĩa kĩgongona kĩa bũrũri nĩ kĩa tharara tondu kĩgongona nĩkĩo gĩtiragĩrĩra kĩgongona nĩkĩo Kenya menyagĩrĩra nĩkĩo tũkorwo na kĩgongona ithuĩ Akristiano kĩgongona kĩa mũtharaba nwanyita athuri nao nĩ marĩ kĩgongona Agĩkũyũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ kĩgongona gĩake Mũgĩkũyũ ndarĩ ainamĩrĩra mĩhianano na ndarĩ ahoya mĩhianano Mũgĩkũyũ atũrĩte hoete Ngai Mũgĩkũyũ wa rĩu nĩ ũrahoire mĩhianano nĩ ũrathire ikamba-inĩ aragũra ithitũ nĩ ũrathire ikamba-inĩ mbere aragũra kĩrĩa kĩngĩ ũguo tũngĩhota kũgĩa na athuri mekwĩyumĩria athuri a matura nguru athuri matethahĩtie o harĩa megũthiĩ me moko mao na igũrũ mete Ngai mũtũra muoyo Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ gĩthĩna gĩkĩ gĩothe gĩgathira na mũthenya ũmwe nĩ ũronire mĩgumo ĩragũire Kenya kũrĩa kaunti ciothe cina Mũgĩkũyũ gũtirĩ kaunti mũgumo ũtanagwa nginya Nairobi City Center Moi Avenue mũgumo ũrĩa wa Moi Avenue nĩ wagũire nĩwonire ũmũthĩ ũyũ rĩ tũtigathutukanie atĩ niĩ ndĩ wa Catholic niĩ ndĩ wa PCA
niĩ ndĩ wa athuri ndĩ wa kĩ, we are all Kenyans. Kĩndũ kĩa mbere mũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkwĩra mũndũ kana gũkwĩra maũndũ ma ngoma atĩ maũndũ maku we Mũgĩkũyũ nĩ maũndũ ma ngoma. Mũndũ ũcio nĩwe ngoma. Wanyita? Tondũ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndahonokire ndikwenda maũndũ macio ma ngoma, we nĩwe ngoma. Mũrie rĩtwa rĩake etagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Mwangi. Mwangi rĩrĩ Bibilia-inĩ? Hapana. Mwangi nĩ Ũgĩkũyũ? Ũragĩtwo nĩ kĩrĩtwa rĩa ngoma. Ũretwo Njeri nĩ kĩrĩtwa rĩa ngoma, wakorwo nĩ wahonokire. Ũretwo Wanjikũ nĩ kĩrĩtwa rĩa ngoma tondũ ũgĩtĩtwo kũringana na mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Nona harĩa tũhĩngĩcĩkagĩra. Tũngĩtiga ũrimũ ũcio, twambe tũmenye ithuothe tũrĩ Agĩkũyũ, twaragia rũrĩrĩmĩ rũmwe ithuothe, tũnyitane, twambe twĩte Ngai. Ta ũrĩa Mau na andũ arĩa athuri atene metire Ngai na Ngai akĩmaigua. Ũguo nĩguo tũkũhotana. Number 2, rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera ũkabacĩrĩrĩka wega, maũndũ ma Kenya nĩ makanjia kũrũngĩrĩrĩka, maũndũ ma Mũgĩkũyũ nĩ magacoka raini. Nĩ ndĩrarĩ Mount Kenya na nĩ ngũcokeria ngatho mũno athuri a kũu matongoretio nĩ Wambũgũ wa Nyamũ. Nĩ ũmwe? Biũ. Nĩ mahotire kũrũĩrĩra nginya gũkĩgĩa na ĩka 100 thĩinĩ wa Mount Kenya. Harĩa maũirĩte Ngai nĩ makakĩra Ngai kĩgongona. Nĩ ndĩrarĩ ho na ndĩrona mũgũnda ũcio na nĩ ngũcoka ho rĩngĩ na athuri arĩa ndetĩkĩrĩka. Nĩ ngũcoka ho rĩngĩ tũthiĩ tũthuthuranie na athuri acio tũmenye nĩ atĩa handũ hau hangĩtuĩka niho andũ marĩthiaga mageta Ngai, niho andũ marĩthiaga magathathaia Ngai. No nyita tondũ as a community tũtirĩ handũ tiga rĩu hau athuri acio Ngai aramateithirie maragĩa na handũ, he handũ hamwe hakĩtwo ha Mũkristiano na he handũ hamwe hakĩtwo ha kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Nĩ ĩka 100. Rĩu rĩ tũngĩhota gũthiĩ rĩ na afu Wambũgũ wa Nyamũ he kĩndũ kĩega mũno athondekete mathingira me hau harĩa Caka. Rĩu rĩ tũngĩhota kwĩharĩria kwĩbanga na twĩtane ũguo mũno mahinda-inĩ ma mweri-inĩ ũrĩa ũrutagwo magongona. Ndĩrenda gũkwĩra bũrũri ũyũ rĩ mũthamaki wa thayũ no kuonekana, no gũka, no kumĩrio nĩ Ngai. Ndikana ũranyita biũ. Atĩ nĩ tũrabatara hau githĩ ndũigũre ndakira, nĩ tũrabatara kũnyitana ta rũrĩrĩ. Mbara ĩno yothe rĩu tũkũnyitana atĩa ĩkorwo rũrĩrĩ rwitũ tũtirabatara andũ aingĩ no haro na wĩirano, tũtirabatara andũ aingĩ mbogo nyingĩ itirĩ rathi. Tũtirabatara andũ aingĩ, tũrabatara athuri metheretie, athuri athingu, athuri metainwo na Ngai, athuri metainwo na Mũrungu. O ũguo tu, tũtirenda aingĩ, ona athuri 10 nĩ maiganĩte. Mathi mete Mũrungu, mete Ngai mwene nyaga, mete Ngai Yahwe, na maũndũ nĩ megũcenjia Kenya. Kĩu nokĩo kĩngĩrinda rũkũngũ rũrĩa rwĩ bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ twĩna mehia. Rĩrĩa andũ magĩtuĩkire a mũrũmwe nĩ kĩ? Nĩ magĩ. Rĩrĩa andũ matuĩkire nĩ ma lesbian, rĩrĩa andũ matuĩkire nĩ gwaitĩka thakame, ta rĩu thakame ĩyo yaitĩkire mbunge, atĩ thakame yaitĩkire mbunge, atĩ andũ marathirwo, kũrabatara horohio nene mũno. Ciana ici ciothe irathathwo, kũrabatara horohio. Irumi icio mararuma mũthamaki irabatara horohio. Irumi icio mararuma ahunjia kanitha-inĩ irabatara horohio. Na wathuri rĩ, nĩgetha ciana ici cituĩke cia kũrumana rĩ, mararumana mwarĩkũ nĩgetha mwage kũmahekĩrĩra gĩa gũtũma maheane gĩtĩo. Mathĩna maya mekuo rĩ mokĩte nĩkĩ? Kũrĩ na athuri. Ona athuri nĩ marabatara thĩnjo. Nwanyita? Ũguo bũrũri mũgima nĩ ũrabatara kĩ? Thĩnjo kũrĩ Ngai. Twĩkĩre makonia, tũnyihe, tũthiĩ twĩte Ngai. Twĩkĩre makonia, tũtige gũthutũkania kuga atĩrĩ Kennedy rĩ nĩ atĩ angĩtwĩra. Nwanyita? Twanyitana ũguo rĩ
Ngai nĩ agũtũteithia. Rũthingo rũrĩa rwakirwo nĩ Nehemia rĩ nĩ rũgwakĩka. True. Tha cia Ngai nĩ gũcoka matũũra-inĩ. Atumia aitũ nĩ megũtiga kũhĩa nĩ mahĩa ma thĩna. Athuri aitũ nĩ megũtiga gũkoma mĩtaro na gũkoma na ciana ciao. Anake aitũ nĩ megũtiga gũkomwo nao. Airĩtu aitũ nĩ megũtiga gũkomwo nao nĩ airĩtu enzao. Na Kenya itũ na bũrũri witũ na rũrĩrĩ rwitũ na Kĩrĩnyaga itũ nĩ kũrũgama rĩngĩ. Andũ nĩ merete ũhoro mũno wa gwĩciria andũ mena nyota ya kĩrĩra. Nĩ kĩrĩra. Ũhoro ũcio wa culture. Culture, tiga culture. Kĩrĩra kĩa Ngai. Kĩrĩra kĩa Ngai ti culture. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ relationship na Ngai. Na kwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara. Thahu megirwo na kĩ? Na irumi nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Tondũ ũrarũgamio na ũngai na kwĩrwo atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ aikaraga, mwana wa kairĩtu aikaraga, mũthuri aikaraga, mũtumia aikaraga. Iyo nĩyo atĩ haha nĩ mũgiro, tũkũbundithio kwĩ mũgiro nĩ kĩĩ? Kũbundithio kũrĩ thahu nĩ kĩĩ? Na kũrĩ kĩrumi nĩ kĩĩ? Nĩkĩo rĩu maũndũ macio mothe magĩtuĩka combined hamwe rĩ. Sorry. Na ũguo Muigai arauga anake gwĩthĩnjwo mbũri anake metwo maheo ikĩrĩra. Kanitha-inĩ tũnyite microphone twĩre andũ nĩ kũrĩ thahu, nĩ kũrĩ mĩgiro. Tondũ mũtumia arathiĩ tondũ nĩ arahonokire. Da reflect back dona tariu tiganĩte ta Gen Z magĩtukanĩte kabira ciothe. Na sorry to say kũrĩ hĩndĩ Gĩkũyũ moimagĩra nĩgetha rĩu anake maheo kĩrĩra magetwo mũngĩkĩ makahũrwo. No nĩ ga principle nĩko kwenda gũkinya hau ngwĩre. Nĩ karĩ kaũndũ kahandĩtwo thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa mabuku ma Kenya nĩ kahatigire kahandwo nĩ mũthũngũ. Mũgĩkũyũ ndakanarekwo acokanĩrĩre tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mwene kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga gũkũ na kĩrĩa gĩthamakaga Afrika ng'ima na kĩrĩa gĩthamakaga thĩinĩ wa thĩ. Gĩkongona kĩu gĩkoragwo na Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mwana wa Menereki. Mwana wa Menereki nĩ mwana wa Solomon. Nĩwanyita? Na nĩo mokire na ithandũkũ rĩa maathani makĩrehe nginya kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Zion. Rĩu point yakwa ĩ atĩrĩrĩ, ndiuma na kũu. Point yakwa ĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũthũngũ aumire gũkũ nĩ atigire ahanda mbegũ. Mũgĩkũyũ ndakanarekwo acamanie. Hingo ciothe Mũgĩkũyũ angĩcamania eragwo nĩ muma aranyua, eragwo nĩ maũndũ moru areka. No ũgĩthii na Mũjaruo kana angĩ mathi macamania kwao meragwo nĩ culture. Meragwo nĩ mũtugo. Maathai mathi haha cucu nginya manyuĩra muma kĩwanja gatagatĩ meragwo nĩ culture yao. Nĩkĩ? Tondũ harĩ mbegũ na harĩ mũbango wabangirwo kuma tene gũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũtikanacokerera Ngai waru. Wanyita? Kekũhe example njega. Rĩrĩa athuri acio mathondekire mũgũnda ũcio wa ĩka igana rĩmwe ndakwĩra wĩ harĩa Mount Kenya rĩ, nĩ Tobiko waheanire mũgũnda ũcio. Tobiko nĩ mũkabi. Mathire magĩkora Tobiko. Makĩra Tobiko tũrenda mũgũnda wa kũhoyagĩra Ngai na makĩheo nĩ mũkabi. Arĩ minister wa lands. Arĩ minister wa forest na nyamũ cia gĩthaka. Rĩu rĩ Tobiko rĩ aheana rĩ nĩ mathire kũrĩ Uhuru makĩra Uhuru ũka tũkarũnji kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Uhuru abangĩte na gũkabangwo protocol ciothe nĩ agũthiĩ no arĩ andũ. Nona kunda ngũtũme ici harĩ andũ ma frustrate Uhuru ndathire. Instead yetire athuri acio macamanie Sagana Lodge. Athuri acio matindi mamwetereire nginya hwainĩ kĩwanja kũrĩa. Andũ maihũrĩte kũu mamwetereire. Arĩa macokire gũthiĩ Mount Kenya makarute kĩgongona kĩa athuri arĩa maugire atĩrĩrĩ, tũngĩkahotana tũtikauga nĩ ithuĩ twahotana, tukauga niwe wahotana. Na tũngĩkahotwo tukauga niwe wahotwo. Na twahotana rĩ nĩ tũgagwakĩra kĩgongona harĩa njiarwa citũ cirĩũkaga cigakũcemanagia nawe. Ũndũ ũcio ndwaiyanĩkire. Rĩu athuri aya nini makĩona Ngai aramateithĩrĩria marona mũgũnda. Mũthamaki handũ hathi atige ahandithia tondũ niwe warĩ na mũthĩgi. Athumie kĩgongona kĩu ndathire. Hau nĩho mathahu manjie kũingĩrĩra maingĩ na makoretwo kuo. Na nĩ kũngĩagĩire kĩũndũ gĩa horohio. Mũthamaki arĩho, Agĩkũyũ marĩho, athuri atumia mothe marĩho, kũgĩe na horohio. Akĩhĩngĩcwo mũnene. Akĩhĩngĩcwo. Tondũ harĩ kĩgongona kĩngĩ gĩthamakaga kĩrĩa kĩgiragia Mũgĩkũyũ akanarũgama. Kĩgongona kĩa mũthũngũ
combo wa kamutuorogi kira kigiragia akanarugama tondu makorogo mehitite Mugikuyu ndakanarugamie kigongona giake arekwo athane na niho mainire kare bogora kamagira andu ni marekererio kanitha manita mabatithio na maigirirwo moko no matikarekererio merire ati matikanarekererio na muthungu ngi nake akimainiria karemba ndahunyukite ngiuma kwa Wainga ti kwa Wainga ndahunyukite nguma kwa Wainya inya ni mbugu ti Wainga tu ni Wainga kanitha ni nyumo yoguo rwimbo rwari ndahunyukite ngiuma kwa Wainya inya ri inya ni andu cio mari ya mbugu mundu akimaga kuria ahakitwo ira ira ri tikire hunyuku ucio ni hunyo but my point here is andu aya magiragia kigongona kia Mugikuyu gitikana rugamiri ungithi kanitha wa muthungu haha Kiambu ri mawakite haria he mugumu ungithi kanitha wa Kimuriri wakitwo haria hari mugumu ungithi Tigoni ri na kuko ngiri kuria gwakitwo Catholic ri makanitha mothe ma mbere ma tene makirwo mugumu-ini haria athuri maikaraga mahoyagira Ngai magioka makingata athuri acio makimatonyia kanitha makimekira tubuti na makimera maundu maria murekaga haria ni magoma no andu acio mathiaga hau mageta Ngai mbura ikaura wo utari wa ngoma kuu utari weta Ngai no thina roka Kenya no ikuo ciroka jensi cio icio twana tuturire manioro twikirite mapini na macuhi na mabati no ugira ni ciana citu ri ithe turahitete aciari tutira matara wina kirira kuigwa mataraigua wina kirira kirigo gia kumatara we mwenyewe ndui Githungu ndui Githwairi ciana ciaku ciaragia Githungu na Githwairi turehe Ugikuyu na turehe Bibilia hamwe tondu Bibilia ndiokite gucenjia mutugo waku Bibilia yokire gwikira mutugo waku hinya Aro no kuona yatuikire haro gatagati ka kanitha na unduire riu kanitha no warura kuma ibuku riothe ikururite riu ngithoma ibuku ria Leviticus uthome Deuteronomy uthome Exodus muno Leviticus yaragia uhoro kirira kia Mugikuyu nginya magongona mothe ma uthinji wa mburi magongona ma ndacio magongona mothe me Leviticus turutite hau kumaanisha atiriri kigongona kia Mugikuyu ri nikio kiandikitwo thiini wa Bibilia ndio origita ringi nikagutariria nginya nguoni haria Mugikuyu aumire na niki giatumire athiage mugumo-ini na niki giatumire athinjage kaburi kigongona kia Mugikuyu na ruriri na ruruka rwa Mugikuyu na kirira kia Mugikuyu na mutugo wa Mugikuyu ni mutugo wa Ngai nocio niguo tutigithukanagio na bara ciothe cia kuhura Mugikuyu cia kuhurana ciroragio Gikuyu-ini kana ni njohi ndawa cia kurevia anake aria marathundurana guthundurana anake kwa anake ni Agikuyu airetu kwa airetu ni Agikuyu maundu maria mothe ma waganu ma gutuma Ngai arakare ni Agikuyu kanitha ici yothe iria cirarua ta riu makanitha matundurana na gutundurana na hunjia kwa hunjia makirua nginya ukarigwo atiriri aya no Ngai mahunjagia ni kuri andu matangijereria kuri andu moe ndire ndahonoka kuri andu moe ndire wa Ngai kuri andu moe ndire wa ngoma nwanyita muhonoku mundu wahunjirie mundu waugaga ati waruingia honoke ahonoka ri akiuga ko ndegukua ri agakura gutamenya ndara uma mungikire mageterera ngwe ucio nego tuhenia ni kwihitha hithire kari kukungi mundu akihitha kihitha gwa Jesu but because tutire na foundation ya kumenya Ngai na kumenya utauku nginya akiumura hunjia tondu Bibilia yokire na Muyahudi yaumire kwa Yahudi murehi wa Bibilia ni Mungeretha tukioya Bibilia na kirira kia Mungeretha handu hatwe Bibilia na kirira kia Muyahudi ni matige gweta majensi mete itungati macenjie ritwa Gen Z tondu ona ndoi nikigeretwo etwo Generation Z ndoi niki ndoi no rakoinire ritwa riu nigetha wetwo Generation Z riraumire ku ndonyita nigetha wetwo Millennium ri Millennium ni ndui nigetha wetwo Generation Alpha ri uretwo Generation Alpha niki wabatithio niki tondu hau niho Ukristiano wabaceire tondu Ukristiano ritwa Christianity ritiarehirwo ni Akristiano riarehirwo ni andu aria mahurana na Ukristiano
Nwanyita? Yes. Jesu ndetagwo Jesu. Etagwo Yehusha Hamashia. Kwa Ahibirania na kwa Ayahudi gutire J. No athondekire J. Na nigetha garura ndutuke ritwa Jesu na rikirwo Biblia-inĩ ri ekirire niki ibuku ria Biblia riria ritagwo Deuterocanonical rina mabuku 17 extra maya mangĩ nĩ 16 wongere 17 yukaga 83 ndina ibuku rina mabuku 83 wathi gwa Catholic me Biblia yao ina mabuku 7 extra nwanyita. Yes. Biblia thĩinĩ wa gũcokerithia mathani kũrĩa mbucio gwĩtagwo atĩa kũguũrĩrio yugĩte atĩrĩ 21 mũndũ ũrĩa ũkongerera kana arutarute ũhoro ũyũ akongerera matũhũhũ. Yes. Nĩguo nĩguo rĩu tũrĩ kũrĩ ibuku rĩa Catholic rĩongereirwo mabuku 7 rĩ nĩ kũrĩ rĩongereire mabuku 17 rĩ na ithuĩ twĩna ibuku rĩa mabuku 66 rĩ nĩkĩ tuhunjagia kiugo kĩa Ngai kana matũhũhũ tondũ twakĩrwo ũrĩa ũkongerera kana arutarute akongerera matũhũhũ tũparĩtaga thĩinĩ wake kĩagago kĩu gũthũraga kuga matũhũhũ ndingĩta kwaria ni twĩ thĩinĩ wa kĩagago kĩu nĩkĩo na Mũithĩramu mbere itũ rĩu ndĩ mũhunjia no ndirĩ ũkombo-inĩ ũcio ndakora athuri maika maũndũ mao as long as matireka maũndũ marĩ mũgarũ na Ngai nĩ nyitanagĩra nao. Ndakora makĩrĩa kabũri kao nĩ ndĩmoragia no njikĩrĩrie gakwa tondũ nĩ ndĩrenda kĩrathimo kiumanaga na mũciĩ, ngemi ciumanaga na mũciĩ itiumaga kanitha-inĩ. Kanitha gũtirĩ ngemi nwanyita kanitha gũtirĩ ngemi, kanitha gũtirĩ mataro na kanitha gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩngĩtũma tuthiĩ tũtume ndũgũ na Ngai. Kanitha kĩrĩa gĩkuo nĩ ũhinga na ũmaramari na ũici na kwĩhitha tondũ njangiri ciothe ũmaraya wothe wĩ kanitha-inĩ, ũtunyani wĩ kanitha-inĩ, ũragani wĩ kanitha-inĩ. Athuri arĩa njeraga na airabu maheaga maũndũ mataro yes no kanitha wendo kanitha gũtirĩ wendo na niĩ sorry tu tũrĩ wa kanitha niĩ ndĩ mũhunjia kuga sorry niĩ ndĩ apostle no niĩ kĩrĩa ndaugire ndigwaka kanitha gwaka kĩgongona na nĩkĩo gwakwa gũtirĩ kanitha nĩ kĩgongona atĩ mũndũ wothe oka ona Mũithĩramu angĩũka ainamĩrĩre hau ete Ngai wake ndikũmũria kĩũria. Twarĩkia njega apostle kĩoikia ngĩtiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ tũkũmũbangĩra tũmathe tũranĩirwo na Ngai ha tũmathe twĩrehe rĩrĩ nĩ ha twagĩrĩirwo nĩ gũtukana kanitha na ũndũire waku rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtonyera nĩrwo gũcoka mũkaro wega mũno ndĩruo na ũndũ ũrĩa ndũrora response ya andũ tondũ ũkarora response ya andũ one andũ othe nĩguo marenda andũ makenogetio nĩ maciria mokombo atĩ ũrerwo rume mami wanyu no kamũruma atĩ tondũ nĩ arũmĩrĩra gacĩra tondũ rĩrĩa werwo ndũka atĩ maũndũ macio nĩ twaninire maũndũ macio tũtimekaga waruma nyũkwa na thoguo tondũ nĩ wamonoha. Aya tũkĩrĩkia cũ njega nĩ mũremi ũrĩkũ bathi ndo mũkĩrĩkia nĩ feedback ile tũrona haha nĩrona andũ nĩ makoragwo matukanĩirwo nĩ ũhoro ũcio mũno ũguo nĩ tũrabatara kũaria na wandandũku. Ũgakora rĩngĩ mũndũ akoragwo harĩa kĩgongona-inĩ akĩrigwo kana acoka mwena ũyũ hihi mahĩtia mekĩka nĩ merĩ tu both athuri aya merĩtaga athuri a kĩama kana athuri a kĩrĩra na andũ megwĩtwo kanitha. Aya a kĩama rĩ mathondekaga nĩo moĩ wanyita na magathondeka mũkristiano mũndũ othe mũkristiano nĩ wa ndagĩrĩirio na hanini nake mũkristiano agathondeka mũthuri ũyũ ndagĩrĩirio na hanini. Nĩ twagĩrĩirwo tũke gatagatĩ-inĩ tondũ mũndũ ũyũ ũretwo mũthuri ũyũ ũreta mũthuri rĩ kĩrĩa ekĩrĩte nguo cia mũthũngũ no nĩ arauga ũhoro wa mũthũngũ nĩ wa ngoma ekĩrĩte nguo cia mũthũngũ oka haha kwarie na kameme ka mũthũngũ ũkũmuona na thimũ ya touch wanyita. Nake mũkristiano rĩ etagwo mũkristiano no etagwo rĩtwa Mwangi etagwo rĩtwa Njeri
So it is the high time tondu maundu mothe ni guthondekwo mathondekagwo. Ona Biblia ino ni guthondekwo ni andu uyu marutire ni athuri maikarire thi magicagura mabuku maria megukorwo mariho magicokanĩrĩrĩka a council hingo ya Constantine magithondeka kindu kimwe magigeta riu nirio ibuku ria Ngai. Wanyita tondu kuri ibuku ria rihuthike ria Ethiopia, Bible ya Ethiopia niyo yaragia uhoro wa kirira gitu giothe yo makibani magithondeka riao na kuma hingo yo ri ndio turumagira niyo mathondekire mithenya Sunday, Monday, Tuesday. Ti Ngai wathondekire mieri, ti Ngai wathondekire nio mathondekire magithondeka calendar, magithondeka maundu maya system ciothe. Uguo na ithuĩ ta bũrũri na ta rũrĩrĩ no tuthondeke direction na system citũ rĩcagĩre. Tatuhe namba yaku Apostle kũrĩ na andũ marĩa. Namba yakwa nĩ 0722 0722 239 555 0722 239 555 0722 239 555 5 ithatũ mũico. 5 ithatũ mũico na ngoragwo Coffee Plaza, nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue, tũng'ethanĩire na stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach. Nyũmba ĩho ĩtagwo Coffee Plaza, ngoroba ya itonga mezzanine. Nĩ moke ugire anake moke anake othe nĩ moke na irĩtu a mĩthemba yothe. Ndĩna kanya kao na ndĩna ũndũ wao ndĩreka na atumia a ndigwa onao twĩna program nao. No cio nĩguo wĩra ũrĩa ndiĩtĩirwo. Ti gũthiĩ kũmera tũrathiĩ matu-inĩ. Ũtanamba gũthiĩ matu-inĩ amba wake kanyũmba gũkũ. Tiga gũthũkana rĩu twakire tũkĩinĩrwo njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ. Ngai kũu ũraikara Siramu-inĩ.